Nĩ ngatho mũno makĩria mwĩroreri mwende wa ceceni ya Kameme TV kĩgeri kĩa mahinda ciĩhandĩte wega thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ nĩ tuoka tũingĩre thĩinĩ wa tabarĩra ya baratha ya Kameme TV tũgakĩhoka wagĩtindia thayũ na hwaĩ-inĩ waku nĩ mũhoreru. Ũmũthĩ ũyũ nĩ mwambĩrĩrio wa kiumia tarĩki nĩ 27 mweri-inĩ wa Mwania Thenge. Ngĩkũnyita ũgeni njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a na ndikĩrĩ wũika. Nĩ ngatho mũno mũno Gathoni wa Ng'ang'a. Niĩ njĩtagwo Kimani wa Ngũnjiri na nĩ ma toguo Gathoni akorwo akiuga tũgũkorwo tũgĩtereba hamwe nake thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya baratha ya Kameme, na torĩa akoragwo arĩ mũtugo nĩ tũkoragwo tũkũharĩrĩirie maũndũ matiganĩte megemainie na ũrĩa bũrũri ũragĩthiĩ na mbere na gũtwarithio, na ona ũmũthĩ tũkĩrĩ ona mweke ũcio wa gũkorwo tũgĩthathaũra maũndũ megemainie na ũteti wa bũrũri. Nĩ tũgũkorwo tũkĩũrania ciũria nyingĩ ciĩgemainie na kũrĩa ũteti ũrorete, maũndũ maingĩ marĩa maragĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ, na rĩngĩ magagĩtiga ciũria cia nĩ atĩa kũrĩcoka gũikara thutha-inĩ, gũgagĩtuĩka atĩ ateti mekorete handũ atĩ rĩu no nginyagia macoke magomano-inĩ ma barabara nĩguo kwarĩra ndama ciao cia kĩũteti. Gĩcigo kĩa Mount Kenya nakĩo ũteti ũikarĩte atĩa? Ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũtĩkĩte mũno gũkorwo tũkĩnyita ũgeni thĩinĩ wa studio mũmbunge wa kũrĩa Laikipia East, Mwangi wa Kĩonjũri. Wĩharĩrie na thimũ. Nĩ ngwĩharĩria na ningĩ no tũgũkorwo twĩna ikereka rĩa kerĩ, wona ciĩhanda thaa 3 nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na ũrĩa warĩ wakiri wa Mheshimiwa Raila Odinga mũtigairĩ, etagwo Paul Mwangi, nake tũkĩigue meciria make nĩ atĩa makuruhanire nake, ena tũmaũndũ we arageria kũhithũria twa tũmaũndũ tũmwe twahanĩkaga na mũno mũno rĩrĩa handshake ya 2018 yathiaga kũhanĩka. Nĩ tũkumbũrĩrwo macio mothe mwĩroreri, na nĩguo tũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe na ũigue ũkuruhanĩtio thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya baratha ya Kameme TV, twĩna kĩũria gitũ hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ na tũrakũria we nĩ ũrona ta gĩcigo kĩa Mount Kenya kĩrebanga ũrĩa kwagĩrĩire ũteti-inĩ wa 2027. Hihi we mwĩroreri nĩ ũrona ta gĩcigo kĩa Mount Kenya kĩrebanga ũrĩa kwagĩrĩire ũteti-inĩ wa 2027? Tũikĩrie mawoni maku kana uge waku kũhĩtũkĩra nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, kũhĩtũkĩra rũrenda-inĩ rwa Facebook nĩ @Kameme TV Kenya, @Kimani wa Ngũnjiri, @Gathoni wa Ng'ang'a, na ningĩ ũngĩenda no twandĩkĩre kũhĩtũkĩra rũrenda-inĩ rwa X nĩ @Kameme TV Kenya, na ũngĩenda twandĩkĩre kũhĩtũkĩra namba ya ndũmĩrĩri nguhĩ kana thĩinĩ wa ya WhatsApp nĩ 0791084724 079 0 8 8 7 2 4, na watũtũmĩra ndũmĩrĩri ciaku nĩ tũgũkorwo tũgĩthoma na tũgĩthiaga na mbere na ndereti itũ hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ. Na ningĩ ũngĩkorwo na kĩũria oro gĩothe kĩegemainie na ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ no ũtũrie na nĩ ũgũkorwo ũgĩcokerio thĩinĩ wa karĩki-inĩ gaka. Kwa ihinda rĩrĩ tũtarikĩte thĩinĩ wa ndereti itũ hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ, twĩtĩkĩrie tũkũmenyithie marĩa matinda makĩhanĩka, no mbere ndaya reke tũgũcamithĩrie marĩa tũrĩ namo. Matemo ma mohoro ma baratha ya Kameme. Aikari a Mai Mahiũ mwena wa Naivasha gũtũngwo nĩ kĩmako thutha wa mũndũrũme gwĩkĩrĩra ciana ciake igĩrĩ thumu ũcũrũ-inĩ na thutha ũcio gũcoka kwĩita kũrũmĩrĩra ngucanio na mũtumia wake. Arutwo mirioni 2.4 kwambĩrĩria igeranio cia KPSEA na KJSEA gũthĩ bũrũri-inĩ gũkũ ministry ya gĩthomo ikiuga nĩ ĩgathĩkĩte mĩtaratara mĩega ya gũtigĩrĩra igeranio ici itikũgũmĩrwo nĩ mathĩna o mothe. Na kamĩtĩ nene ya kĩama kĩa ODM gũkindĩra Oburu Odinga ta mũtongoria wa ihinda wa kĩama gĩkĩ kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa Raila Odinga ũrĩa ũrakoretwo anyitĩrĩire gĩturwa gĩkĩ. Twĩna Wagaki wa Muthoni ũrĩa ũikarĩire metha ya ũtaũri na njĩra ya ciĩko. Tũkĩambĩrĩria na riboti ya kĩeha, aikari a itũra rĩa Mai Mahiũ kuma kaunti-inĩ ya Naikuru matũngĩtwo nĩ kĩmako thutha wa mũndũrũme ũmwe kũraga ciana ciake igĩrĩ na njĩra ya gũciĩkĩrĩra thumu ũcũrũ-inĩ na thutha ũcio agacoka kwĩruta muoyo na njĩra ya kwĩita. Kũrerĩkana mũndũrũme ũyũ ũrĩa nĩwe ithe wa ciana ici cia ũkũrũ wa mĩaka 6 na mĩaka 4 oire Oire ciana ici kuma muciĩ-inĩ kũrĩa ciraikaraga na nyina na gũcitwara nginyanagia gwake mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Duka Moja kaunti-inĩ ya Narok kũrĩa atabanirie ngero ĩno thutha wa ndigano ĩrĩa kũrerĩkana yacũngĩrĩirio nĩ ngucanio cia kĩmũciĩ na mũtumia wake. Kĩmako nĩ igũmĩire arata, andũ a nyũmba hamwe na aikari a itũũra rĩa Mai Mahiũ mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru thutha wa ciana igĩrĩ cia nyina ũmwe cia ũkũrũ wa mĩaka 6 na mĩaka 4 kũragwo nĩ ithe mũmaciari na njĩra ya kũheo ũcũrũ ũrĩ na thumu. Kũringana na nyina wa ciana ici Mary Karuku nĩ augĩte ithe wa ciana ici ũrĩa mambĩte gũtigana nĩ ekinyirie mũciĩ-inĩ gwake itũũra-inĩ rĩa Mai Mahiũ rĩrĩa atarĩ kuo na kuoya ciana ici igĩrĩ na kũitwara kũndũ gũtoĩyo. Mi ni mama mwenye watoto wake waliuawa na baba yao, na baba yao kisha akajinyonga. Sasa kutoka hiyo siku tumekaa hapa, hatuna mbele wala nyuma, tunashindwa tutaanza nini, tutamalizia wapi. Mary nĩ augĩte thutha wa mũndũrũme ũcio kwaga gũcokia ciana ici hwaĩ-inĩ na kwaga kũmuoera thimũ ciake nĩguo athire kũhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Mai Mahiũ. Sai vile niko nasikia hata kichwa itaruka mahali niko. Sina nguvu yoyote mimi, nimebaki peke yangu hivyo. Mũthenya ũyũ ũngĩ warũmĩrĩire Mary nĩ athire nginyanagia mũciĩ-inĩ kwa mũthuri ũcio itũũra-inĩ rĩa Duka Moja kaunti-inĩ ya Narok kũrĩa atũngirwo nĩ kĩmako gĩa kũũragĩrwo ciana ciake igĩrĩ. Huyu mnaona hapa ni mtoto wa sister yangu. Aliweza kunipigia simu kuniambia baba yao ameenda na watoto na hajawarudisha. Nikamwambia kama ameenda kuripoti asikuwe na wasiwasi, pengine atawarudisha asubuhi yeye alale. Kũrerĩkana mũndũrũme ũcio oragire ciana ciake na njĩra ya gũcihe ũcũrũ wĩna thumu mbere ya erutĩte muoyo na njĩra ya gwĩcuria na mũkwa. Gũkĩrĩkana marũrũ maya mahota gũkorwo macũngĩrĩirio cia kĩmũciĩ. Sasa ndio kuamkia akanipigia simu akaniambia ameenda kutafuta watoto kwenye baba yake alikuwa anaishi. Akapata watoto wake washapikiwa uji na wakaekewa dawa ya panya, watoto wakakufa. Watu wema tu wakuje tu wanisaidie niweze kuzika watoto wangu, niweze kuwapumzisha. Aikari a itũũra rĩrĩ hamwe na ũrĩa warĩ MCA wa itũũra rĩrĩ Eunice Mũrĩithi nĩ makũmithĩtie gĩko gĩkĩ gũkũ makĩũria athuri na atumia gwĩtĩkĩra tuithanagia ngucanio ciao na njĩra ya kwaranĩria handũ-inĩ ha kũgerana ngero ta ĩno. Tunawaomba, iendapo mtu amepata stress ya aina fulani, tafadhali ongea na mmoja ama mwingine ndio tuweze kutatua hizi shida ambazo ziko za kifamilia. Kwa sasa hivi akijaibainika wazi kwamba nini ilifanyika hadi baba yao akafanyia watoto hivyo. Manaka inasemekana aliwaekea dawa ya panya. Lakini vile vile lazima ibainike katika postmortem, na hizo fedha hatuna. Juu hili jambo limefanyika juu ya kitu tunaita depression ama mawazo mengi. So tunaomba usaidizi na ili hawa watoto waweze kupumzishwa. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde, abitha ũmwe wa borithi kuma ceceni-inĩ ya Duka Moja nĩ augĩte mĩĩrĩ ya atatũ aya nĩ ĩtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ thibitarĩ-inĩ wa Narok. Ĩyo nĩ riboti yake mũno makĩria tũgĩtigana nayo. Thirikari nĩ ĩranĩire gũthingatithia wagĩrĩru ũndũ ũmwe na ũkinyanĩru wa igeranio cia kĩbũrũri cia KPSEA na KJSEA iria ciambĩrĩirio ũmũthĩ nĩ arutwo a grade ya 6 na arĩa a grade ya 9. Minista wa gĩthomo Julius Migos nĩwe ũheanĩte ndũmĩrĩri ĩno agĩtongoria mĩhang'o ya kũhingũra igeranio ici kaunti-inĩ ya Kericho kũrĩa ĩranĩire thirikari nĩ ĩgathĩkĩte mĩtaratara ya kũhĩtana na ũici wa igeranio arĩ nĩ hamwe na kũhũthĩra kuburi cia mwanya kũhinga ceceni iria igeranio ici cigĩtwo. Thirikari nĩ ĩranĩire ũgitĩri wa kũigana ũndũ ũmwe na mĩtaratara ngũrani ya kũhĩtana na ciĩko cia ũici wa igeranio rĩrĩa arutwo a mbere ya grade ya 9 mambĩrĩirie kĩgeranio kĩao gĩa kĩbũrũri gĩa KJSEA mbere ya maingĩrĩte thukuru-inĩ cia senior secondary mwaka ũkĩte, gũkũ nao arunao a grade ya 6 makĩambĩrĩria kĩgeranio gĩa KPSEA. Minister wa gĩthomo Julius Ogamba nĩwe ũheanĩte ndeto ĩno rĩrĩa ekũrugũragia mĩhang'o ya igeranio ici kaunti-inĩ ya Kericho. Ladies and gentlemen, the Kenya Junior School Education Assessment, KJSEA, differs from the Kenya Primary School Education Assessment, KPSEA, in structure and format. KPSEA consists entirely of multiple choice questions, while KJSEA combines multiple choice and structured essay type questions. Candidates will shade some answers and write others directly in their question papers. Hamwe na mĩtaratara ĩrĩa thirikari ĩgathĩkĩte nĩ kũrugũria kuburi cia mwanya iria irahũthĩka kũhinga ceceni ciothe 250 iria igeranio ici cigĩtwo guothe bũrũri-inĩ na iria irĩmenyithagia kanjũ ya igeranio gũkũ bũrũri-inĩ KNEC hĩndĩ ciothe ciahingũrwo kana ciahingwo. For the first time, KNEC is piloting smart digital padlocks in 250 examination storage containers nationwide. These locks are linked to KNEC Command Center, allowing real-time tracking of the exact time each container is opened and locked. Ihinda-inĩ rĩu mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Julius Bitok nĩ atũgĩrĩtie kwambĩrĩria gwa kĩgeranio kĩa arutwo a grade ya kenda akiuga arutwo aya nĩo a mbere gwĩka kĩgeranio gĩkĩ rungu rwa mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBE. For KJSEA, it is historical. It is the first time in the history of this country that our learners are sitting for this exam, which will culminate into ensuring that we have a smooth transition from junior school to senior school. Bitoke kwaragia rĩrĩa atongoririe mĩhang'o ya kũhingũra kĩgeranio gĩkĩ mwena wa Kibra gũkũ Nairobi na kũrĩranĩire mĩtaratara yothe nĩ mĩrĩku ya arutwo aya kũingĩra thukuru-inĩ cia senior secondary mwaka ũkĩte. Nakuo kaunti-inĩ ya Kirinyaga mĩhang'o ya kũhingũra igeranio ici nĩ yambĩrĩirie na njĩra njega thirikari ĩkĩranĩra nĩ ĩharĩrĩirie kũigana kũgitĩra wĩigĩrĩrĩki wa kĩgeranio gĩa kĩbũrũri. Kũringana na Joshua Mwangi ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa gĩthomo kaunti-inĩ ĩyo, mathukuru mothe marĩa igeranio ici iratabanĩrio nĩ maharĩrĩku kũigana na ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie. Na nĩ tũbangĩte wega ũhoro wa kĩgeranio gĩkĩ kĩrekwo gĩa KPSEA na KJSEA na transport nĩ tũbangĩte ruti ciothe kũrĩa kĩrathiĩ macukuru maitũ mothe ma Kirinyaga, macukuru maitũ ma Kirinyaga KPSEA nĩ twauga nĩ macukuru 313 na KJSEA nĩ macukuru 200 ma 6. Kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ onakuo mĩhang'o ya igeranio ici nĩ yambĩrĩirie hatarĩ mĩhĩnga o yothe ona thengia wa gũkorwo nĩ igeranio igĩrĩ iratabanio hamwe hamwe thĩinĩ wa thukuru cia mũthingi. Igeranio ici ciambĩrĩirie ũmũthĩ na kĩgeranio gĩa KPSEA gĩtanyĩtwo kũrĩkĩrĩra gatatũ ga kiumia gĩkĩ gũkũ nakĩo kĩgeranio gĩa KJSEA kĩa grade ya kenda gĩkarĩka mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩũkĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. Tukendithiria arutwo othe arĩa maraikarĩra kĩgeranio gĩa KJSEA na KCPE ũndũ ũmwe na KPSEA ũhotani rĩrĩ maraikarĩra igeranio ciao. Tũgĩthiĩ na mbere, ministry ya gĩthomo nĩ yambĩrĩirie gũthomithia arutani a mathomo ma science, mathabu nĩmo STEM na ũhũthĩri wa AI nĩguo gũkinyanĩria mathomo thĩinĩ wa senior school mwaka ũkĩte. Kũringana na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Julius Bitok, thengia gũteithĩrĩria harĩ ũthuthuria hamwe na kũbanga mĩtaratara ya mathomo, ministry ya gĩthomo ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩra ũtaaramu wa AI gũteithĩrĩria kũbanga arutwo arĩa maraingĩra senior school mwaka ũkĩte thĩinĩ wa pathway ngũrani. Ngina wa Wandurwa na riboti ĩno. Harĩ pathway ithatũ cia mathomo thĩinĩ wa senior school, pathway ya mathomo ma science na mathabu kana STEM ĩrĩthomithagio thĩinĩ wa thukuru ciothe 9,500 bũrũri-inĩ. Nĩguo gũtigĩrĩra arutani a STEM marĩ na ũtaaramu ũrĩa wagĩrĩire, Ministry ya gĩthomo ngwatanĩro-inĩ na kambuni itiganĩte nĩ yambĩrĩirie gũthomithia arutani a mathomo maya ũrĩa mangĩhũthĩra ũtaaramu wa AI kũhũthia mĩhang'o yao ya o mũthenya mathukuru-inĩ. We have invited our teachers in senior school to come here today so that we can be able to retool them, so that we can be able to train them on artificial intelligence, so that when January comes, They will be ready to be able to manage the STEM pathway. So that is the objective of today's forum. And one of the issues we are supporting the ministry in dealing with is the issue of transition of CBE pupils who are moving from grade 6 to the other grade, grade 9 to another grade. And that transition really has to be supported by technology. And the current technology is artificial intelligence. Akiaria thukuru-inĩ wa Semastea mwena wa Karen gũkũ Nairobi kũrĩa mathomo maya marathiĩ na mbere, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Julius Bitok nĩ atarĩirie bata mũnene wa arutani kwĩgwatĩra ũtaaramu ũyũ mbere ya mambĩrĩirie gũthomithia arutwo thĩinĩ wa senior school mwaka ũkĩte. The advantage with AI is instead of taking a whole 5 hours doing a lesson plan, with AI, within a few minutes, within 10 minutes, you just prompt it and it is able to collect a lot of information around the internet and give you what you really need within a very short time. Oho agĩtarĩria ũrĩa ministry ya gĩthomo ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩra ũtaaramu ũyũ wa AI gũbanga arutwo arĩa maraingĩra senior school thĩinĩ wa pathway itiganĩte. As we do the selection of students, we are going to leverage on AI because that's how you are able to do the permutations and combinations so that you get a student, so that you get the students at least schools for senior schools. That's why we have come here and donated the laptops that the teachers need to use. We have come here and we have trained over 25 teachers at Semastea, or 25 trainers at Semastea, who will now cascade the training and use of artificial intelligence in the STEM side of CBE. Thengia ya ũtaaramu ũyũ, ministry ya gĩthomo yugĩte no ĩrathiĩ na mbere gũthondeka tabarĩra ingĩ iria igũteithĩrĩria kũhũthia ũkinyanĩria wa mathomo mathukuru-inĩ kũhĩtũkĩra ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu. Right now we have a KD project that we are doing with the Ministry of ICT. We are acquiring 10,000 laptops and 10,000 smartboards that will be distributed in all our schools so that we can be able to catch up with the infrastructure requirements. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrũ. Kĩama kĩa ODM nĩ gĩteanĩirie riboti cia atĩ kũrĩ na njatũkano atĩ kũrĩ na njatũkano yothe thĩinĩ wa kĩama ta ũrĩa gũkoretwo gũkĩrĩkana, makiuga ũyũ ũkoretwo kana kenjokere. Kĩama kĩa ODM nĩ gĩteanĩirie riboti cia atĩ kĩama gĩkĩ kĩrĩ na njatũkano thĩinĩ wa kĩama ta ũrĩa gũkoretwo gũkĩrĩkana, makiuga ũyũ ũkoretwo arĩ mũhuhu ũratambio nĩ nyũmba cia mohoro kuona o ta kĩama mehĩtĩte kũnyita ũrũmwe wao ta njĩra ya gũtĩa na kũririkana ũrĩa warĩ mũtongoria wao Raila Odinga. Makĩaria thutha wa gĩikaro kĩa mwanya gĩa kamĩtĩ nene ya ũtongoria wa kĩama gĩkĩ, ODM ningĩ nĩ iguithanirie kũnyitĩrĩra ndagĩtarĩ Oburu Oginga Odinga ta mũtongoria wao wa ihinda, ũndũ ũmwe na gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na thirikari ya Kenya Kwanza kũhĩtũkĩra ngirimiti ĩrĩa mekĩranĩire. Thutha wa mũcemanio wa makĩria ma mathaa 5 mũkawa-inĩ ũmwe gũkũ Nairobi, kanjũ nene ya ũtongoria wa kĩama kĩa ODM rungu rwa ũtongoria wa Seneta Oburu Oginga nĩyumĩririe gũteanĩria riboti ciĩgiĩ gũkorwo kwa njatũkano yothe thĩinĩ wa kĩama, makĩria kũrũmĩrĩra mĩrũgamo ngũrani ĩkoretwo ĩkĩrutwo nĩ atongoria kĩama-inĩ gĩkĩ. We commit here in unison that as we did during the funeral, that we will not be responsible for any breakup in the party or any unnecessary political turbulence that runs counter to Jacom's dream. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩthomirwo nĩ mwandĩki mũnene Edwin Sifuna, ODM ĩkuruhanĩtie nyũmba cia mohoro na gũkorwo ikĩhunjia ndeto cia maheni ciĩgiĩ gũkorwo kwa njatũkano gatagatĩ ka ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ wa ũhoro, kuona othe mehĩtĩte kũnyitia ũrũmwe wa ODM ona thengia wa gũkorwo na mawoni ngũrani, ĩrĩ ta njĩra ya gũtĩa na kũririkana ũrĩa warĩ mũtongoria wao Raila Odinga. I beseech the media to avoid the tendency for sensationalism and the incessant hunt for negative news within the party. ODM's biggest problem now will not be which faction is winning against which one, or whether indeed there exist factions within the party. Today, the Central Committee of the party has met and laid a firm foundation of unity upon which we can build on moving forward. Kũringana na aingĩ, gĩikaro gĩkĩ gĩgũtanyĩtwo kũruta mwerekera wa ODM maũndũ-inĩ megiĩ ũnyitanĩri wao na thirikari ya Kenya Kwanza, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũrĩ mũhĩnga mũnene gatagatĩ ka atongoria kĩama-inĩ gĩkĩ, amwe makĩhĩta kwaga kũnyitanĩra na thirikari ya President William Ruto, gũkũ angĩ makoretwo makĩhĩta kũrũmia ũnyitanĩri ũyũ nginya thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. We reiterate the commitment of the party to the broad-based government until 2027, a relationship guided by the 10-point agenda entered into for the sake of peace and stability of the country. Igũrũ rĩa ODM nĩ iguithanĩirie kũnyitĩrĩra mũtongoria wao wa ihinda rĩrĩ Seneta Oburu Oginga harĩ gũtongoria kĩama gĩkĩ matukũ-inĩ tũrorete, na makĩria kũmanyitithania ta njĩra ya gũthingatithia ũrũmwe thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ. That we endorse Honorable Dr. Oburu Oginga as the new acting party leader and urge the party rank and file to accord him all the necessary support and cooperation to enable him guide the party through this difficult time. ODM yanĩrĩire mũbango wa gũkahũthĩra mambura ma gũkũngũĩra mĩaka 20 ya ODM gũkũngũĩra mũtũrĩre na ũtungata wa Raila Odinga, makĩranĩra kũrũmĩrĩra makinya make ma gũthingatithia ũrũmwe, wohanĩri na ũtongoria mwega kũrĩ bũrũri handũ ha rũma. That as part of the strengthening and spreading the reach of the party, the ODM at 20 celebrations will proceed on the 14th, 15th and 16th of November in Mombasa County, accompanied by activities aimed at cementing the unity and solidarity within the party. Asante sana. Asante sana. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Gũtirĩ waki wa barabara cia gũtũra ũngĩkinyanĩra hatarĩ ũnyitanĩri na sekta cia andũ kĩũmbe. Nĩ mĩario ya mũtongoria wa bũrũri William Ruto hĩndĩ ya ũhandi wa mĩtĩ mũtitũ-inĩ wa Mau mwena wa Gacharage. Ruto augĩte waki wa barabara ya Mau Summit gũthiĩ Rironi nĩ ũkwambĩrĩria mweri ũkĩte ũnyitanĩri-inĩ na sekta cia andũ kĩũmbe, akiuga barabara ĩno ĩgũkinya kaunti-inĩ ya Kisumu. Wanjeri wa Kariũki no ũratambũrũkia riboti ĩno. Nĩ atongoria na anyiti itemi matiganĩte matongoretio nĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto kũhanda mĩtĩ mũtitũ-inĩ wa Mau mwena wa Gacharage. Akĩaria thutha wa ũhandi wa mĩtĩ mũtitũ-inĩ ũyũ, Ruto augĩte waki wa barabara ya Rironi Mau Summit ũkwambĩrĩria mweri ũkĩte ũnyitanĩri na sekta cia andũ kĩũmbe, o akiuga thirikari ndĩrĩ na kĩgĩna kĩa waki wa ndemu gũkũ bũrũri-inĩ. Lazima tutafute mbinu mpya ya kujenga barabara. Hatuwezi kuendelea kujenga barabara vile tunajenga, kwa sababu hii haiwezi kutupatia zile barabara tunahitaji. Hii barabara hapa Nakuru kilomita 200 haitoshi. We need minimum at least 1,000 kilometers of new roads in Nakuru County. President nĩongereire atĩ mbunge nĩ ĩgũthondeka watho wa kĩgĩna kĩa waki wa mabarabara nĩguo gũteithia waki wa mabarabara matũra-inĩ. Nimeweka makadirio ya zile barabara tunahitaji katika taifa letu la Kenya. Wananchi wameniuliza kila mahali. We need approximately 1.5 trillion ya kutengeneza hizo barabara. Na hiyo pesa haiwezi kupatikana kwa budget. Ni lazima tuanze kufikiria vizuri. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mĩtitũ Festus Ng'eno nĩerĩire ministry ĩno nĩ ĩgũtigĩrĩra atĩ mũtitũ wa Mau nĩwacokereria kuona nĩguo kĩhumo kĩa njũĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. The implementation of your directive, Your Excellency, to restore degraded landscapes and increasing our tree cover from 12.8% to 30% through growing 15 billion trees by 2032. Number 3 is inspiration and guidance from my colleague and predecessor, Dr. Chris Kiptoo, who is here, who has championed a similar successful program in Kaptagat Forest. And the fourth one, Your Excellency, is by my colleague P.S. Mugambi, in charge of forest, who told me to go back to your community and restore the degraded landscapes of the Mau. Minister wa wonjoria Lee Kinyanjui ũrĩa uma o ũhandi-inĩ wa mĩtĩ oigĩte iganda cia mĩtĩ kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ gũcokereria wona mũtitũ ũyũ waramatwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Katika kuleta hii mambo ya Mau Integrated Program itatusaidia kuhakikisha kwamba katika ukulima wetu wa siku zijazo mambo ya crop failure haitakuweko. Manake misitu yetu tumeweza kuiangalia. Na harĩ itanya-inĩ rĩa gũkinyanĩria ũhandi wa mĩtĩ bilioni 15 gũgĩkinyeria mwaka wa 2030, ministry itiganĩte cia thirikari nĩ ihetwo wĩigĩrĩrĩki wa gũtongoria mĩhang'o ĩno. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nakuru, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. Nĩ ngatho Wanjeri wa Kariuki nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere, motungata ma posta kaunti-inĩ itiganĩte nĩ mathararĩte thutha wa aruti wĩra kũiga mĩro thĩ na kũrũrũngana magĩteta kwaga kũrĩhwo kwa mĩcara ya mĩeri 5 rĩu. Kaunti cia Nyĩrĩ, Gĩthii, Uasin Gishu nĩ imwe gatagatĩ ga kũrĩa aruti wĩra aya maigĩte mĩro thĩ othe magĩtia mũigana wa ciringi birioni 1.5 iria matarĩhĩtwo kuma mweri wa 5 mwaka ũyũ. Mora wa Ndung'u na riboti ĩno. Thutha wa kwanĩrĩra mũgomo wa kĩbũrũri wa aruti wĩra honge-inĩ ciothe cia posta, rĩu motungata ceceni-inĩ itiganĩte nĩ marũgamĩte hatarĩ kĩhonia ona gaceneni ga gũcokereria. Mũgomo ũyũ ũrĩa notithi yaguo nĩ mweri mũhĩtũku wa 9 kũgerera mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa aruti wĩra aya Benson Okwaro. Aruti wĩra maretia mĩcara yao ya mũigana wa ciringi birioni 1.5 iria itarĩ ciarĩhwo kuma mweri wa 5 mwaka ũyũ. Solidarity forever. Kaunti-inĩ ya Embu, aruti wĩra aya matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Joseph Rwanjau nĩ mameneirie thirikari nĩ kwagĩra kĩene mabata ma aruti wĩra a posta arĩa rĩu maremereirwo kũhingia mabataro mao kĩũmbe. Ũgaũka gũkũ kuma kĩroko aya matũraga wĩra na mbeca makaongania no ciakinya Nairobi ciothe tondũ irarĩhwo through e-Citizen ikathiĩ ikagĩa marima mengi. Koguo aruti a wĩra mara demand mũcara wao wa mĩeri 5. Mr. Tanoi, tafadhali Igo nĩ tha ũrore ciana ici nini, niĩ ndĩ mũkũrũ ndigĩtie hanini ritaye na ndĩraigua na mbeca cia NSSF itirĩ ciaremito ngaritaya thiĩ itarĩ mbeca. Kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, mũikarĩri gĩtĩ John Kiplimo augĩte to mĩcara tu kwaga kũmakinyĩra mĩeri 5 amu na magoti ma SHA, NSSF ona SACCO matineagwo thengia wa kũrengwo. Aruti wĩra aya maugĩte mĩcara gũcererwo nĩ ũndũ wĩcokerete mĩaka 5 rĩu ona thengia ya ciĩranĩro na mĩcemanio kĩhĩri gũtirĩ ũndũ ũcenjagia. Binadamu hawezi kukaa bila kuishi mahali na bila kukula, bila kuchukulia kupeleka watoto wake shule. All those things are we are very frustrated because of such whatever treatment from our employer. Our employer knows how hard working we are. We report at 8, we leave here at 5. We don't do any other work. Hatujalipa mshahara mwezi ngapi? 7. So cha kushangaza wakuu wa posta wanataka sisi tufanye nini? Tuje kazini. Surely kwa kibinadamu, is it possible? Maũndũ matiuma ngũrani kaunti-inĩ ya Kisii, aruti wĩra aya makĩhinga ceceni ciao na kũmenereria arũgamĩrĩri a ceceni makiuga makĩria ma aruti wĩra 50 matirĩ na wĩkia muona matingĩoya ngombo sacco-inĩ ciao. We are not going back to work until all our 6 months salary are paid. Yes. Our CEO, Mr. Tonui, the other day he declared profit for the corporation. He said we made a profit. But how can he declare a profit yet we are not being paid? Hawana chochote kwa mfuko. Aya, they don't even have where to take their loans. The loans are not coming because the statutory deductions are not coming in. These are people who also have families. All of them, they have lost, some of them have lost their families. Some have even died of anger. Job Mumo nĩwe ũrũgamĩrĩire ceceni ĩno. PCK is really making workers to suffer. Our workers here, they have gone, even now, they have not even taken a cup of tea. They have really suffered for the last 6 months. It is unbearable, and we are telling the management that we are not going to bear anymore. Solidarity. Solidarity. Where is our money going? And we are making money here, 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 here. Billions of money. We want to tell the management, this is a red card. We are saying a red card, red card. Red card. Red card. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Thutha wa ciĩranĩro cia gwakĩrwo ndaraca ya Njoga gũthiĩ Karia-inĩ kwaga gũkinyanĩra, aikari a matũra maya merĩ maugĩte cigana nĩ cigana na mambĩrĩria gwĩthondekera ndaraca ĩno kũrĩa macangĩte mbeca cia kũgũra mĩtĩ ya mĩgogo nĩguo kwĩyakĩra ndaraca. Kũringana na aikari aya, makoretwo magĩthiĩ thabarĩ ndaya hĩndĩ ĩrĩa maraumĩria kahũa kao, ĩndĩ atongoria mwena ũyũ nĩ maregete gũthikĩrĩria kĩrĩro kĩao na kũmathondekera ndaraca ĩno. Mũingĩ wa matũũra ma Njoga na Karia-inĩ Mũkũrendia kaunti-inĩ ya Kirinyaga kanini na kanene meyumĩririe nginya rũĩ-inĩ ruo rwa Mũthambĩ makiuga ciigana nĩ ciigana na matigweterera rĩngĩ ciana itakinyanagĩra cia atongoria mwena ũyũ kũrĩa makoretwo makĩrwo waki wa ndaraca ĩrĩa ĩnyitithanĩtie matũũra maya merĩ. Aikari aya makĩhũthĩra mbeca ciao iria makoretwo magĩcanga kũgũra mĩtĩ ya mĩgogo makĩnyitanĩra othe na gũtiganĩria ibarũa ciao cia ũmũthĩ nĩguo gũtigĩrĩra nĩmeyakĩra ndaraca ĩno. Make the work easier for the society. We are making these logs nigetha akorwo nĩ nduthi at least ihote gũkĩra tondũ ngari nĩ hinya gũkĩra mĩtĩ-inĩ. Kũringana na aikari aya mwaka wa 2018 nĩguo merĩirwo gwakĩrwo ndaraca ĩno nĩguo kũthia thabarĩ ndaya ĩrĩa makoretwo magĩthiĩ ĩndĩ mĩaka ĩnana thutha-inĩ ciĩranĩro ici itirĩ irakinyanĩra. Having promises of how to get the bridge nginya tũrakinya mũico tũroiga rĩu let us do it for ourselves tuone kana nĩtũgũkiumanĩria. That is why we are pulling these logs tugerie kũiga bridge tũgĩatũra mbaũ na gũkũ na funds from our own pockets nigetha itũra rĩrĩ rĩtuĩke rĩa gũteithĩka na mũthiĩre wa barabara ĩno. Mĩgũnda-inĩ ĩrĩa barabara ĩrĩa ĩnyitithanĩtie matũũra maya ĩgereire nĩ yagũrirwo nĩ thirikari ya kaunti no thirikari nene ĩgĩtigĩrwo wĩra wa gwaka ndaraca ĩrĩa ĩrĩgeragĩrwo nĩ aikari no tabarĩra ĩno ĩkoretwo ĩgĩikanĩrio ĩndĩ mũingĩ noguo ũratangĩka. Tugire cigana nĩ cigana tũrokire gũkũ thinacara tuma gũkũ tũrakarĩte mũno tondũ tũtingiuga tũmakenu tũmarakaru mũno nĩ tondũ marĩa tũhĩtũkĩire nĩ maingĩ twanakuo na ngonia tũgĩthiĩ kũgĩa ciana tuonete maũndũ maingĩ mũno nĩkĩo tũkire gũkũ nĩgetha tũthondeke ndaraca ĩno nĩgetha tũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Aikari aya nĩ arĩmi a kahũa na ndũma na hĩndĩ ĩrĩa maraumĩria magetha mao marathiĩ thabarĩ ya kilomita 9 makahũthĩra mbeca nyingĩ nĩguo gũkinya ithĩi-inĩ. Rĩu tũratũthumbũkaga nĩ ũndũ wa gũkĩra kuma mũrĩmo ũyũ wa Njoga ũka mũrĩmo ũyũ wa Karia-inĩ especially rĩrĩa twĩna mĩrigo ya gũkua kuma mũrĩmo ũyũ kinya mũrĩmo ũyũ ũngĩ mũno mũno kahũa kuma haha Njoga gũthiũrũrũka njĩra ya Kabonge gũikũrũka Karia-inĩ nĩ kĩndũ kilomita 9. Aikari aya magĩũkĩra atongoria mwena ũyũ nĩ kũmahingĩra matũ na maitho o rĩrĩa makoretwo magĩtangĩka mĩhang'o-inĩ ya ũkui ĩndĩ rĩu ndaraca ĩno methondekeire nĩ ĩkũmahotithia gũkĩra rũĩ-inĩ rũrũ. Twerirwo na nginya nĩ wahĩtũkĩirio 50 million na nĩ waugĩte nĩ ũgwĩkĩra ndaraca na angĩkorwo ndwahĩtũkĩirio tũrehoya twakũhe wiki ĩmwe aikari ma Njoga Karia-inĩ ũke ũtwĩkĩrĩre ndaraca. Kumana na kwaga kũhinga gwa ciĩranĩro cia atongoria gĩcigo-inĩ gĩkĩ cia gwakĩra aikaria ya ndaraca ũmũthĩ ũyũ maugĩte ciigana nĩ ciigana kũrĩa mahothete mbeca ciao hinya wao makĩroka gũkũ na kwĩyakĩra ndaraca ĩno nĩguo kũhũthia thabarĩ ndaya ĩrĩa makoretwo magĩthiĩ makiumĩria kahũa kao. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mũkũre kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Nĩ ngatho mũno makĩria Wainaina wa Kĩariĩ nĩ riboti ĩyo kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩyo yatũtirihĩra mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ nĩguo tũkorwo tũkĩrika ndereti-inĩ itũ hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ ĩgiĩ mwerekera wa ũteti gũkũ bũrũri-inĩ. Na itanamba kũneana mwaro ũyũ njĩtĩkĩria nyambe ngũririkanie kĩũria gitũ mwĩroreri wa Kameme TV na kĩũria gitũ tũrakũria nĩ ũrona ta gĩcigo kĩa Mount Kenya ta kĩrebanga ũrĩa kwagĩrĩire ũteti-inĩ wa 2027. Nĩ ũrona gĩcigo kĩa Mount Kenya ta kĩrebanga ũrĩa kwagĩrĩire ũteti-inĩ wa mwaka wa 2027. Tũikĩrie mũhũa waku kũhĩtũkĩra Facebook at Kameme TV Kenya at Kimani wa Ngũnjiri at Gathoni wa Ng'ang'a rũrenda-inĩ rwa X ni at Kameme TV Kenya na ũngĩenda no ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra kũhĩtũkĩra namba ya WhatsApp ĩrĩa ĩrĩ hau thĩ wa screen yaku. Na ũngĩkorwo na kĩũria oro gĩothe kĩgĩmainie na ndereti tũhwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ no ũtũrie na nĩ ũgũkorwo ũgĩcokerio thĩinĩ wa ndereti-inĩ itũ hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ. Ngakũnyita ũgeni na neane mwaro ũyũ kũrĩ Kimani wa Ngũnjiri nĩguo akorwo akĩhũra cabi tũkorwo tũgĩtegera matũ ũteti ũrĩa ũgũkorwo thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya baratha ya Kameme. Kimani wa Ngũnjiri, mwaro nĩ waku. Nĩ ngatho mũno Gathoni wa Ng'ang'a nĩ ũndũ wa gũtũtereba wega ikereka-inĩ rĩu rĩa gũkorwo tũkĩmenya ũrĩa bũrũri wa gĩtinda na rĩu o toguo wagweta nĩ ihinda rĩa gũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti ũtukũ wa ũmũthĩ, ndereti ya baratha ya Kameme. Na Ũteti hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ makĩgĩmainie na ũteti, tũkĩrora maũndũ matiganĩte, ũteti ũrĩa ũkoretwo ũikarĩte na ũrĩa ũrathiĩ ũkĩgarũranagia na njĩra citiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya gũthiĩ ũguo nginya bũrũri wĩ mũgima, na nĩ tũgũkorwo tũkĩũrania ciũria icio na mheshimiwa wa kuma kũrĩa Laikipia East, Mwangi wa Kĩũnjũri, tondũ nĩ arĩkĩtie gũkinya gũkũ thĩinĩ wa studio, na rĩu nĩ wega ngorwo ngĩmũnyita ũgeni. Karibu sana mheshimiwa, na nĩ wega ngũhe kanya gaka ũkorwo ũkĩgeithia mwĩroreri tũcoke tũingĩre thĩinĩ wa ndereti. Thengi mũno Kimani wa Ngũnjiri, na nĩ wega nĩ gũtwĩta mũthenya wa ũmũthĩ tũke twaranĩrie. Ndĩrona ĩna bairo nene hau, ndĩramenya kũrĩa tũkwambĩrĩria, kũrĩa tũragera. Nĩ tũkwambĩrĩria oro handũ. O handũ harĩa tũkwanjia. Nyambe ngeithie athikĩrĩria aitũ na ndĩmere tũrĩ o kuo wega, na no tũrona Ngai nĩ atũrathimĩte. Nyuma hakuhĩ gũcererwo gũka gũkinya studio tondũ nyuma Kiambu na kwaura mbura nene mũno makĩria, na kũrĩa ndĩraumire ira, ndĩrarĩ kũrĩa Kabengũria, ndĩratigire kwĩna mbura. Mũthenya wa Saturday ndarĩ kũrĩa Lorian, Laikipia West, Rumuruti, ndatigire kwĩna mbura. Na ndarĩ gwitũ kũrĩa Laikipia East mwena wa Umande, nakuo tũgĩkinya kũrĩa Ndurukuma kwarĩ o mbura. Nĩ kuonania tũrĩ arathime na nĩ kũragĩthiĩ wega bũrũri-inĩ. Koguo no kwenda gwĩthikĩrĩria andũ aitũ kũrĩa marĩ na ũrĩa marauga, tondũ nake kĩmenyo mũndũ agĩtũraga. Nĩguo. Koguo no wega tũgĩũke tũthikĩrĩrie, tũgĩe na ndereti na mũno tũmathikĩrĩrie ũrĩa makuga. Kũrĩa tũkwenda gũcokia tũcokie, kũrĩa tũkũremwo tũmere tũgacoka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Alright. Itanjĩra nĩkĩ yatũmire ũnjĩte na ndirĩ ndaigua ũnjĩtĩte gũkũ rĩngĩ. Ũkĩrĩ mũtongoria wa bata thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya, na nĩ tũrenda gũikara tũkĩaranagĩria na atongoria a ikĩro citiganĩte, na nĩguo tũgakĩmenya nĩ atĩa bũrũri ũragĩthiĩ na mbere, tondũ kwĩna ciũria nyingĩ mũno cireyumĩria gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ. Na rĩrĩa atongoria ta mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũri egũka akaheana thauti yake, andũ no megũkĩgĩa na ũtaũku. Reke twambe twamũkĩre mĩario ĩ haha, mĩario ũrarĩtie thĩinĩ wa igongona rĩmwe rĩrĩa President William Ruto ararĩ, igongona rĩa mathiko kũrĩa mwena wa Laikipia. Twamũkĩre mĩario ĩyo ya mheshimiwa Kĩũnjũri akĩaria ũhoro wĩgiĩ President William Ruto na ciĩranĩro iria akoretwo akĩranĩra. Promises have been there since the creation of this world. Abraham was given a promise. Even today, people are promising. Kwanza wewe President, vita yako kubwa, watu wanasema you promise, lakini unapiga kona. Promises are good, lakini fulfill your promises. Na tutasaidiana kufulfill promises. Kama watu nilikuja kuwasalimia wakaniambia, lakini wewe uko na promises mingi sana. Wewe kijua promises, nikajua unajua hii promise ni yangu na President. So tutalipa na wewe. Mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũri kũrĩa igongona-inĩ rĩmwe rĩa mathiko kaunti-inĩ ya Laikipia thikũ ta ithatũ ũguo thirũ, mheshimiwa. Na reke twambĩrĩrie ndereti itũ hau ũguo. Ũkĩaria mĩario ĩyo, hihi wendaga kuga atĩ President William Ruto ndahingagia ciĩranĩro ciake? Kengũria atĩrĩrĩ, ĩno Kenyans rĩ, nĩ andũ mendaga gũtaũra ndeto ũrĩa mũndũ arenda. Tondũ ingĩkũria ngirathi ĩno ya maĩ ihana atĩa rĩ, ũngĩnjĩra ngirathi ĩno yaku ĩrĩ gĩtingia, nake ũrĩa ũngĩ angĩnjĩra ũmwe kuga nĩ half empty na ĩrĩa ĩngĩ nĩ half full. Kũringana na ũrenda kũmĩaria rĩu nĩ ũkũmiuga ngirathi ĩno ĩrĩ nuthu, ũrĩa ũngĩ ĩna maĩ nuthu, ĩrĩa ĩngĩ uge ndĩrĩ maĩ, kũringana na ũrenda kuga. Ona ũngĩthikĩrĩria ndauga hau rĩ, ndauga very clearly. Promises cianjirie na God, God himself akĩpromise Abraham. Na ũngĩrora Abraham aikarire kahinda kaigana nĩguo promise icio yubirwo rĩ, there were thousands of years, thousands. Kana tiguo? Koguo arĩa matarĩ na wĩgĩrĩro rĩ, meraga Ibrahimu na nĩ ũhenirio nĩ Ngai, rĩu tiga mũndũ wa gũkũ thĩ, meraga Ibrahimu nĩ ũhenĩtio nĩ Ngai. Ciana cia Isiraeli ciĩ kũrĩa Misiri rĩ, cierwo nĩ kũrutwo Misiri rĩ, na kwarĩ na hinya wa Jehova rĩ, ona cionete ciama kĩngĩ na kĩngĩ kenda rĩ, bado matiĩtĩkĩtie hinya wa Jehova. Na nginya marutwo makinya iria-inĩ itune rĩ, no mambirie kũnegenia Musa. Na maringa iria itune rĩ, marĩ kũrĩa matanakinya bũrũri wa wĩranĩro rĩ, me werũ-inĩ rĩ, no matetagia Ngai. Nginya magĩtũma Musa aringe ihiga Handũ arĩtie maĩ. Koguo ũhoro wa kĩĩranĩro rĩ, ciĩranĩro itũraga kuo na gũtirĩ kĩĩranĩro kĩhingaga na ũmũthĩ na rũciũ. Imwe no ihinge tondũ ingĩkwĩra ũmũthĩ nĩngakũhe ciringi 10 rũciũ ndĩ nacio nĩngakũnengera. No no ngwĩre ciringi 100 rũciũ ndĩharĩirie kũrĩa thiaga kĩbarũa nĩ gĩgũkorwo gĩkuo kĩage njage gũkũrĩha. Ona kũu ndarĩ rĩ, andũ acio nĩ ndaririkanirio thiĩte maombolezi Sunday ĩyo yarĩ hau mbere rĩ, tũikarire ithaa na athuri marĩ hau rĩ, ngĩigua athuri marenda kũnjarĩria, reverend akameraga na nĩ athikĩrĩirie koguo ndiraharia ũhoro wa maheni. Reverend akamera atĩrĩrĩ, Lucy, tigai kwĩra mheshimiwa maũndũ maingĩ rĩu tũkamwĩra twarĩkia. Ngĩmera ĩhĩ nyendaga kũheo maũndũ makwa mothe. Mũthuri ũcio akĩnjĩra mheshimiwa rĩrĩa ũkĩte campaign rĩ, mwarĩ na Bishop Kagũnda ũgĩtwĩra ngiri magana maigana warĩhire rĩmwe na ndwarĩhire rĩu rĩngĩ. And true to it, ndiaririkanaga ona ndĩ na thirĩ wao. No yo rĩu yokanagĩra kũna president. Now listen, ndĩrenda gũthiĩ ũkahora. So 2 years, 3 years down the line nĩrĩo ndarĩhire thirĩ wakwa wa kanitha ĩyo na ndũire naguo. The issue is ndĩraga president hau rĩ, ndamwĩraga president wĩranagĩra promises na imwe tũtikoretwo tũhingĩtie, which is true. You know, and kĩrĩa twĩna andũ thĩinĩ wa Kenya tũtendaga kwaria ũhoro wa ma, ũrenda kũrĩra ma na no ũcunge we ũcuke wĩra nĩguo njugaga kaingĩ na ndũngĩcuka na cuka wa white mwerũ. Ta rĩu kũu twarĩ rĩ, barabara ya kuma harĩa Mĩrera gũka Matanya nĩ 5 kilometers. Bara ĩyo rĩ ĩna mbeca ĩhetwo nĩ donors. Bara ĩyo twagĩrĩirwo nĩ kũrĩkia by December nĩyo twagĩrĩirwo gũkorwo twĩkĩrĩte rami ĩgakinya Matanya. No ĩna delay maita merĩ. Delay ya mbere tũkĩamba tũkĩaga mbeca ta thirikari ĩkĩ-delay na mweri ũmwe na nuthu. Harĩa mbeca ironekeire rĩ, kũraura mbura. Ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, promise ĩrĩa ndahete andũ a Matanya nĩ magakorwo magĩthiĩra barabara ya rami December rĩ, ndĩkũhinga. No ũguo ti kuga atĩrĩrĩ, andũ a Matanya matigũthiĩra igũrũ wa barabara ya rami. Kĩũria kĩa mbere nĩ gĩkĩ, ona mbere ya ndĩmerĩire barabara ĩyo ya rami rĩ, bara ĩyo yarĩ njũru gũkĩra ũrĩa ĩrĩ ndagĩka ĩno, ndĩagĩrĩkaga. Koguo mahĩtia marĩa ingĩkorwo njĩkĩte manene mũno rĩ, nĩ kũmerĩra nĩ gũkũrehwo bara ya rami. No andũ acio ũngĩmaria ndagĩka ĩno rĩ, kuma rĩrĩa ndathurirwo mheshimiwa, bara yao ndĩrĩ yakorwo ĩrĩ njega gũkĩra ũguo mbere-inĩ ĩyo. Number 2, nĩ twamapromisire bara ĩyo yao rĩ, nĩ gũka phase 2 kuma hau Matanya ĩthiĩ nginya Mare 6 kilometers. Twamapromise ũkĩmera by December January nĩ gũgakorwo na contractor on site. And true to it, by January nĩ gũkorwo na contractor kuma Matanya gũthiĩ Mare. Promise ĩyo yaku na president. Yes, it's mine and president. Promise icio the president ekaga rĩ, iria nyingĩ tũkoragwo tũ-consulted nake. Na kĩrĩa twĩkĩte rĩ, andũ meciragia andũ arĩa me kwa William Ruto rĩ, kwa president ya Mount Kenya region rĩ, nĩ andũ makuĩte nĩ tũgege, ĩyo ũrĩa meragwo nĩ Rigathĩ. Andũ acio mekuu nĩ tũgege, nĩ kunda rũrũ ngũtũme, onga nĩ kĩ, nĩ ngati. Ũguo nĩguo merĩtwo na makaingĩra hakiri-inĩ ciao. Nginya andũ makanjia gwĩciria atĩrĩrĩ, tũtiĩciragia twĩ kũrĩa thĩinĩ kuga yes sir. That is not the position. Ũrĩa wonire ngĩrĩra president hau rĩ, ũguo nĩguo tũmwĩraga nginya tũrĩ kũu thĩinĩ, tũrĩ ithuothe ta andũ a Mount Kenya region rĩ, nĩ tũmaheaga ũhoro. Rĩu kĩndĩkia ũhoro wa promises. Ngĩcoka ngĩmwĩra maĩ marĩa tweranĩire rĩ, matigĩthi rĩ, tuokire tũkĩlaunch maĩ macio, contractor akĩremwo nĩ wĩra akiũra. Contractor ũyũ ũngĩ nake rĩ, nĩ wa gũcoka. It is a promise. Na andũ acio atigĩthi ward rĩ, mena haki ya kũrakara, tondũ nĩ twamerĩire maĩ na matirĩ marekĩrwo maĩ macio. Koguo ũngĩgeria kũra rĩ, ũrorĩra ũma. Tondũ mũndũ ũcio nĩ wamwĩrĩire, na ithuĩ twathire tũkiuga nĩ tũgwĩkĩra maĩ. The question is one. Promises tweranire na president rĩ, nĩ tũciũrĩire. The question is, twĩna mĩaka 3, twĩna mĩaka 2 mĩtigaru. Andũ acio atigĩthi ward rĩ, makamenya president nĩ wa maheni, na ngĩ associate na maheni macio, tondũ ndamwĩrire maheni maya nĩ maitũ na aya akorwo tũhenanagia. Tondũ akorwo nĩ augĩte rĩ, no. We ũrenda kũmwĩkĩra, nĩho ũrona president ĩgana na mĩario. President arũgama rĩ, nĩũĩ president kĩrĩa Ruto ũrĩa ahana. Aragia ũndũ wake hau na hau. Ũngĩmwĩra ũndũ ũtarakenio nĩguo rĩ, akwĩragĩra hau mbere. President arũgama, it was very okay with him. Nĩ ũrenda kũ-interpret we. President is okay with it. Tondũ tũtiramera kũmwĩta ũguo, mũmwĩtaga Kasongo akauga nĩ okay. Mũkamwĩta kĩ? Mũkamwĩta Mugongo akauga nĩ okay. Gũtirĩ rĩtwa atĩ president aregaga ona hanini. And you see the issue is that president rĩ, maũndũ marĩa accused namo rĩ, nĩ arahingia. For example, ũke Mount Kenya region. Twathurwo rĩ, gwatuĩkire maũndũ marĩa mothe Uhuru atigĩte rĩ, president nĩ atiganire namo na gũtirĩ ũndũ ahingagia. Ũngĩroria mũndũ wa Mount Kenya region rĩ, maũndũ mothe nĩ ahenetio. Ũka ũhoro wa mabarabara, We ũnjĩre kwanyu kũrĩa ũinũkaga Ngũnjiri Kĩmani. Bara itũ ĩrĩa ĩrarĩ na mũno Uhuru atigĩrĩra agĩtwakĩra rĩ, nĩ barabara ya kuma Marũa, nĩ ya kuma haha Keno gũthiĩ Marũa. Mwaka wa mbere yahanĩte ta ya kwama. Andũ makiuga nginya ndakarĩkia, gũtirĩ ũndũ gwathiĩ na mbere. Ũmũthĩ ũyũ barabara ĩyo rĩ, twĩ Karatina. Tũmĩrutĩte mwena ũngĩ tũkamĩruta mwena ũyũ, 90% nĩ gũthira ĩrathira. Barabara cia Mau Mau, kũrĩa kũngĩ guothe rĩ, contractor nĩ macokete wĩra almost 75 80%. Na nĩ ngwenda gũ challenge na mũndũ a challenge njĩra ya kwao, iria nyingĩ rĩ, almost 90% nĩ tũcokete barabara-inĩ. Kwĩrĩtwo nĩ ũhoro wa maheni. Ũmũthĩ ũngĩthiĩ ũrore thoko iria president augire nĩ agwaka rĩ, ciothe nĩ gwakwo irakwo. Reke nyambe ngũcorere mbica mheshimiwa. Promises by promise. Na no wega nawe nĩguo gũchallenge nawe. Ũnjĩre atĩrĩrĩ, maũndũ macio mothe meranĩirwo rĩ, president na mĩaka 5. Na ngũririkanie. Ta rĩu ndĩrarĩ Nyahururu. Tũkĩnyua cai rĩ na mũthuri mũrata wakwa rĩ, nĩ brother ya gakuhĩ advocate. Aranjĩra mheshimiwa ithuĩ rĩ, no twende kũmenya ũrĩa Ruto agũtiga atwĩkĩra, aririkanaga onaguo. Na no twende mũno barabara ĩno ya Mau Summit, Limuru, Tigoni, Mau Summit. Angĩtiga twakĩra barabara ĩyo rĩ, ithuĩ gũtirĩ ũndũ tũngĩenda no tũmũhe kura. And true to it, bara ĩyo yakwo rĩ, 60% andũ arĩa magũteithĩka na bara ĩyo rĩ nĩ Agĩkũyũ. Ndĩramũririe kĩũria kĩmwe. Ndĩramũririe legacy ya Kibaki rĩ, ĩrĩa nene Mount Kenya region rĩ, oĩkaine nĩkĩ? Kana Kenya. Nĩ super highway ya kuma Nairobi gũthiĩ Thika. Amĩakire mwaka wa kaigana? President Kibaki, God bless his soul in peace, amĩakire mwaka wa 7. Mwaka wa 7. Uhuru wa Kenyatta rĩ, president rĩ, maũndũ marĩa arekire manene mũno tũngĩmũririkana namo nĩkĩ? Nĩ expressway na araka bara ĩno tũrarĩkia rĩu ndagĩka ĩno. Araciakire mwaka wa kaigana? Bara ĩyo aramĩakire mwaka wa 8, cierĩ. Aranjirie gũciaka mwaka wa 8. No William Samoei Ruto rĩ, nĩ tũrenda atuonie ũrĩa ekĩte na mĩaka igana? Na nĩ tũrenda kuona legacy yake na mĩaka 3. Alright. Amba ũnyitĩrĩre oro hau mheshimiwa, nĩguo naniĩ nyambe ngĩkũhe mathabu nĩguo ũgĩtwĩre nĩ atĩa maũndũ magĩikarĩte. Igĩrĩra metha-inĩ. President William Ruto agĩka campaign nĩ eranĩire kwa mũhiano na ciĩranĩro icio waria ũhoro wacio na tabarĩra icio nyingĩ ciacio rĩngĩ nĩ cia gĩcigo kĩmwe ũguo, na no nyende twandandũke ũguo kidogo. President William Ruto eranĩire demu 100 iria cigwakwo gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ mĩaka 3 toguo wakorwo wauga, na hatirĩ demu ũguo ĩmwe mheshimiwa ĩrĩkĩte kana yambĩtie gwakwo. Na hihi tondũ ũkĩrĩ haha no ũgĩtwĩre angĩkorwo henayo. President William Ruto oro rĩngĩ mũthenya wa mashujaa nĩ arokire ningĩ areranĩra demu ingĩ 50, rĩu ciranyiha kuma 100. President William Ruto nĩ eranĩire milioni eka milioni 3 cia mũgũnda nĩ cirĩrĩmagwo through irrigation. Thaa ici ũguo ũngĩka ũthuthuria mheshimiwa na hihi ũngĩka na mathabu tofauti no ũkĩnjĩre eka ta 500,000 nocio cirarĩmwo, na muoroto warĩ nĩ kũnyihia ng'aragu kana kũnyihia ũhoro wĩgiĩ ũnyihu wa irio gũkũ bũrũri-inĩ. Maũndũ maya president eranagĩra rĩ, na nginyagia thaa ici ũguo nĩ mĩaka 3 toguo ũrauga rĩ, mheshimiwa onawe ũngĩgĩkorwo na mwana akinye mĩaka 3 na rĩngĩ ndakĩranjĩrĩria gũkuruma rĩ, ndũkũgĩa na wasiwasi? Let's go one by one. President Ruto rĩ, eranĩire demu 100. Ciarĩ cia size irĩkũ? Mega dams. Mega dams. President akĩranĩra demu makĩria ma 100 rĩ, mega dam rĩ, nĩ cigana ciarĩ already thĩinĩ wa Kenya mega dam iria ciĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa thirikari ona rĩu ũngĩcirora in the country. Ĩto no twende kuga ũguo, na nyende clip ĩkĩrwo harĩa akiuga tutajenga 100. Ndaugire mheshimiwa. Maũndũ marĩa augire rĩ, nĩ augire nĩ agekĩra mega dams nĩ igwakwo na ikagwetwo. Ta rĩu ũngĩrora thĩinĩ wa Mount Kenya region, mega dam nĩ cigana tũngĩakĩrwo? Gwĩ Karĩmĩno, kũrĩ na Rumoro, kũrĩ Kiambu nĩ ta 2 kana 3. Ũngĩrora Mount Kenya region yothe rĩ, ta rĩu thĩinĩ wa Rift Valley gwitũ Nanyuki, Laikipia County, na Nyĩrĩ, Kahũra Dam nĩ ĩgũteithia Laikipia, the something called something Joe Dam Samburu ateithie wĩyũmĩrĩrie, ĩyo nĩyo nyitĩte na ndona ĩgatũnyita. Ũngĩcirora ciothe rĩ, demu iria twagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo ithuĩ Mount Kenya region rĩ, itingĩkinya demu 15 mega dams. Itingĩkinya. Ũngĩrora national rĩ, kũrĩa ingĩthiĩ gwakwo ciothe rĩ, Akimorel na Arror dam rĩ na iria ingĩ ciothe rĩ, contractors marĩ site nĩ mararuta na kũrĩa kũngĩ magĩciĩkĩra ciothe. Kimwarer na Arror, mheshimiwa, no confirm kũrĩ contractors me on site? Ndĩrauga atĩrĩrĩ, othe nĩ magĩrĩirwo gũkorwo macokete on site. Ndikwenda gũ confirm. You see, if you had asked me to come with the truth rĩ, ĩ the fact ciothe rĩ, ningĩthete na ngacirora ciothe. Ndakũra ciũria cia maũndũ kinya region na ũrĩa araugire nĩ awaka the 50 dams rĩ, araugire wega na arauga wega agũciaka na through mbeca cia privatization ici tũrenda kwendia, parastatals iria tũrendia na kĩrĩa kĩngĩ gĩothe nĩ agũciaka. No the issue nĩ atĩrĩrĩ, benchmarking yake ena mĩaka 5 na mĩaka ĩngĩ 5 ĩroka. Not guaranteed tondũ kwĩna gĩthurano haha gatagatĩ. Hena gĩthurano, hena mĩaka 5 na mĩaka 10 ya gũka, hena iria angĩkorwo akĩonania. That question ũroria rĩ, nĩ atĩ angĩkorwo nĩ akuga nĩ akwaka mĩaka ta rĩu ndemu ya bilioni 20 rĩ, ndũngĩmĩaka na mĩaka 5. 20 billion dam ũthiĩ ũrore Kibaki Uhuru arakaga, ũrore ta Thiba Dam. Thiba Dam rĩ, ĩmwaka 6 na nĩ ndĩroka gũthira 6 years. Uhuru atigire akĩmĩaka. Ũngĩrora Thika Super Highway rĩ, na nĩ ya bilioni kĩndũ 30 rĩ, no ĩrakwo nginya ũmũthĩ ũyũ. Koguo you must understand atĩ kĩndũ gĩothe kĩroka bilioni nĩ ciakinya 5 10 rĩ, ndĩrakwo na mũthenya ũmwe. Koguo issue yake rĩ ya demu na kĩrĩ maũndũ marĩa eranĩire mothe rĩ, ni I think mweri wa June next year but one rĩ, nĩo tũgoka 2027 rĩ, nĩo tũgacoka haha na marĩa tagakorwo ĩkĩte rĩ, nĩ tũgetĩkĩra. No nginya rĩrĩ, mheshimiwa, na marĩa agakorwo ĩkĩte rĩ, nĩ tũgetĩkĩra namo nĩ ĩkĩte atĩa, na nĩ tũgakorwo tũgĩka na kũrora benchmarking tũkoria atĩrĩrĩ, Mwai wa Kibaki rĩ, Jomo Kenyatta rĩ, atigĩte akĩte ndemu cigana, Moi rĩ, akire ndemu cigana icio mega, mũndũ wĩtagwo Uhuru wa Kenyatta rĩ, Kibaki rĩ, arakire cigana, Uhuru wa Kenyatta rĩ, arakire cigana, nake ũyũ rĩ, aka cigana. No kĩũria nĩ atĩrĩ, mheshimiwa, njĩtĩkĩria tu ngũrie kĩũria haha. Nĩguo wa mwega ũcirwo ta wa mũũru. Njĩtĩkĩria tu ngũrie tondũ tũngiuga atĩ President Kenyatta, President tũcoke na thutha ũguo wothe rĩ, kĩũria kĩrĩa kĩ haha nĩ atĩrĩrĩ, harĩ ici 100 ciĩranĩirwo rĩ, na nĩ ndetĩkanĩria nawe hihi ciahota gũkorwo citarĩkĩte ihinda rĩu ũguo, no nĩ cigana ciambĩrĩirio nginyagia thaa ici mĩaka 3 kuma rĩrĩa? Ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, nĩ ciro ciragwo na ũrĩa ũngĩ. For example rĩ, President Uhuru rĩ, nĩwe wanjirie housing project. Ĩtiguo? Tũgĩũka harĩa gĩthurano-inĩ kĩa mũico rĩ, ahũragwo nĩ Moses Kuria, tũkamũhũra na arĩa angĩ othe na Rigathĩ, tũkamwĩraga augĩte arĩtwakagĩra nyũmba 200,000 o mwaka. Rĩu mĩaka 5 rĩ, ona itigĩkinya 100. You see, the intention of the president rĩ, yarĩ no ende gwaka. No nginya angĩambire ekĩre systems. Ũmũthĩ nyũmba ici tũraka ũmũthĩ tũretĩa nacio rĩ, nĩ twakĩte rĩ, nĩ foundation ĩrĩa yatigirwo nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta. Atigire foundation nĩ ekĩra. Aheanĩte promise ĩyo athururite rĩa kerĩ. Mĩaka 4 down the line ndakiriaga 200. No ũmũthĩ ũngĩrora rĩ, nyũmba rĩ, nĩ twakĩte hakuhĩ 200,000 in 2 years. Ona cio tũgĩte tũgwake kĩndũ, tũgĩte tũgwaka 1000, icio tũgĩte no twake. But you see, the reality of the matter nĩ atĩa ũngĩ achieve kahinda kaigana ũna. No president nĩ aheanire communication yake na campaign. Akĩhũra campaign. Nĩ ekĩte. Ndakũria president ũcio ngĩmehorera, ndĩrenda tũcoke na kũu thutha tondũ kaingĩ mũndũ aria rĩ, ta rĩu ndaria ũhoro wa ũrĩa Uhuru atwĩrĩire na ndekire rĩ, mũndũ akua nĩ Uhuru ndĩrahũra. Kana ũrĩa Kibaki augĩte nĩ agwĩka na ndekire rĩ, tũkua nĩ Kibaki tũrahũra. Nĩkĩo ndĩrauga wa mwega ũcirwo ta wa mũũru. Ona nĩkĩo ndĩrenda tũikare hau ha President Ruto. Maũndũ maya mothe rĩ, you know, if ũngĩenda kũmenya kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ rĩ, no nginya ũthome kĩrĩa gĩkũrũ na ũrĩkie. Tondũ the New Testament rĩ, nĩ fulfillment ya Old Testament. Rĩu harĩa tũrathiĩ naho rĩ, tondũ rĩu haha hena mũndũ wĩho president na ti Mũgĩkũyũ. Na koguo nĩ tũrenda kũmũhũra na haro nene mũno makĩria, no tũtiraririkana atĩrĩrĩ, tugire ũcirwo ta wa mũũru, o mũrigo ũyũ ũramũigĩrĩra rĩ, mũthime na ũrĩa ũngĩ. Nĩguo tũkauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ya Kibaki rĩ, ekĩrire thitima mĩciĩ 30,000 na mĩaka 10. Koguo mĩaka 5 rĩ, ekĩrĩte cigana? Agĩaka kilomita cia rami 20,000. No mĩaka yake 10 ya mbere, 5 ya mbere rĩ, ekĩrĩte 100. Hĩndĩ ĩyo tũgũkorwo tũkĩaria na ngoro citũ thĩiniĩ, gũtarĩ gũtuĩka nĩ wahinyĩrĩrio mũno makĩria na nĩ watindĩkwo mũndũ ũcio. Koguo niĩ rĩ, kĩndũ kĩmwe itarĩ ndĩrarega rĩ, promises, na nĩndĩraiguire nginya ngĩmwĩra, promises nĩ twĩranagĩra, Na tiga president niĩ kũrĩ promises njĩranĩire. Thank you. Na ateti othe nĩ meranagĩra. We wĩna andũ wanerĩra indo we nginya your own son na ũkaremwo nĩ kũhingia magathiĩ Asante. macio. Reke njoke ha irrigation. Ũhoro wa irrigation rĩ, nĩ wetĩkĩra atĩ nĩ gwĩkĩrĩtwo kĩndũ 500,000 acres no ciũranĩirwo 3,000. The milioni ithatũ. No 3 million nĩ ciĩranĩire, twekĩra 500,000. Nĩ ũreyũria kĩũria atĩrĩrĩ, kuma Kenya ĩheo wĩyathi rĩ, nĩ mĩgũnda igana ĩ under irrigation? Na rũciũ ũmũthĩ ũthiĩ ũkĩroraga na nĩ ngũrora nĩ ngũgwĩtĩra rũciũ ũyũka kĩbindi kĩu kĩngĩ rĩ, wĩre andũ a Kenya since independence irrigation project thĩinĩ wa Kenya rĩ, na I've been minister wa ngirigaca na irrigation, koguo ndĩna knowledge ya nyamũ iria ciakĩtwo. Nĩguo yũria atĩrĩrĩ, kana nĩ areka wega eranĩire 3,000 na rĩmwe mũndũ nĩ athiaga akeranĩra makĩria. Ũngĩrorire president akĩaria kũrĩa Thome rĩ, ararĩ very calm na maũndũ marĩa mothe araririe hau rĩ, akorwo nĩ gũcokia ũhoro wa cyber crime araragia rĩ sober, akamacokia thutha akamera atĩ niĩ ndahĩtũkirie ciahĩtũkĩtio nĩ ng'ania, niĩ ona ndĩrarigwo nĩkĩ ndĩrathitangĩrwo. Kĩrĩa tũthitangĩirwo mũno thirikari ĩno itũ rĩ nĩ gĩthũri. Na ndĩrenda nĩguo twambe tũthiĩ Ũtanahinga hau nĩguo ũthiĩ wega rĩ. Ĩĩ, twambe tũikĩrie oro hanini nĩguo tũgĩcokererie maũndũ ma hiũha mũno. Feel the pure, unfiltered power of football on Star Times. And he's taken Football as it's meant to be. That's the Bundesliga experience. Renew your subscription today. Artistry and La Liga brings you creativity of Spanish football, the rising stars of the Saudi Pro League, the high-stakes energy of the Saudi Super Cup, and the unpredictable thrills of the Carabao Cup. Renew your subscription today at only 549 Kenya shillings for Nova Bouquet on the Dish Decoder. Download the Star Times app to never miss a match, even when you are on the move.